Citizens were wondering what is going to happen. Hindi ya gĩikaro kĩrĩa araharĩrĩirie gũthathaũra mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma university nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC, President William Ruto nĩ ateteire mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma university akiuga nĩ ũraruta wĩra. The Vice Chancellors and the managers of our universities have confirmed to me that the model is working. Ona gũtuĩka President ndathingatĩte mendekithia ma ikĩro cia arutwo iria ciaheanirwo nĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yathugundire mũtaratara ũyũ hamwe na bithi ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo nĩ arutwo, President augĩte mũtaratara ũyũ ũrathaĩrĩra arutwo arĩa ahinyĩrĩrĩku mũno. Everybody used to get 80% scholarship and loan. We decided that for these kids we raise it to 95%. From 80 to 95% they get loan and scholarship. 70% scholarship, 25% loan, and only 5% their parents pay. President oigĩte mũtambo wa kũgayania arutwo na ikĩro wathugundirwo mwaka-inĩ wa 1996 na nĩguo ũkoretwo ũkĩhũthĩka kũheana ngombo. Rũhonge rwa HELB rwĩrĩga kwĩra mbunge mũtambo ũcio wathugundirwo mwaka-inĩ wa 1975 na mbunge marenda mũtambo ũcio ũrorwo rĩngĩ. That means testing instrument has been there since 1986, and it has parameters from a multi-agency approach. We have parameters from Kenya Revenue Authority, we have parameters from Kenya National Bureau of Statistics, we have parameters from NIMS, which is the education portal for registration of persons. Mwena-inĩ wao arutwo merĩte President nĩ mareganĩte na mũtaratara ũyũ mwerũ wa marĩhi ũrĩa wehereirie thirikari itemi rĩa kũrĩhĩra arutwo bithi na gũikĩria aciari na arutwo mũrigo wa ngombo. Those who advised in this new funding model, I will not be wrong to say there is a problem, and that's why we are here. We have to go back to the drawing board. We have to start off afresh. What was so wrong with the old funding model that we could not sit down and amend it? So I feel we should go back to the old funding model and amend it, because Mr. President, we don't lack stakeholders, we don't lack resources. Mr. President, people in this room are angry because of two people. One, it is you. I've told you I'll be impeached if I do not tell you the truth. My constituents told me that they feel, and I will put this as respectfully as possible, that you advise your advisors. Nayo ngwatanĩro ya arũgamĩrĩri a ma-university yugĩte nĩ ĩranyita mbaru mũtaratara ũyũ rĩrĩa arutwo na aciari mareganĩte naguo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. So, Mr. President,